morning, gacokie ngatho ni undu wa kunyitanira na ithui na ni undu wa guthie na mbere na guikarania na ithui ngakihoka ati thiini wa ikereka ria Shararuko ni mwakorwo mukiaria mwina ndungu wa mburu na ageni itu mwakorwo mukiguithania maundu maria tuguthondeka bururi uyu witu naguo ndukana make ati haha riria gwaikio mateta ni uiguaga mutongoria wa bururi ni aigua na atongoria ngima na makoya makinya koguo ndukoragwo ukiruta wira wa tuhu riria ukirite haha nigetha gukorwo ukiaraniria na ithui na nigetha kuri andu marahinyiririo atongoria makamenya kuri andu makuri maundu matakinyagira mutongoria wa bururi ona atongoria angi tondu makoragwo mahithanitio ni kwageire broka nyingi muno na no ukire urute mugambo waku haha na nigetha wiguike na nigetha makoya makinya mau mangi koguo ndurutaga wira wa tuhu gukira na nikio tutuite na mbemwe gacokie ngatho muno na ngakihoya Ngai wa iguru ni gukurathima tugacokie ngatho muno ni undu waku gukorwo we umwe wa shambiki witu ni ikereka ringi ni gukorwo tugithii thiini wa direct ya Kurung'aigiri no mbere ndaya no nyende guthoma ndumiriri igiri kana ithatu ya andu aria marathii na mbere na kunyitanira na ithui ngakiona mundu gwitwo babake wa Boina Ryan rikiratha hamjambo show iko mwa loud and clear in diaspora tugacokia ngatho muno andu a diaspora Ngai wa muoyo arorathima wira wa moko maku Jacqueline Julie agakiuga watching from Westlands mundu gwitwo George Muirore Jackie has to work to pay her bills okay mundu gwitwo Lea Karite watching on Nyeri Town at Nyeri Town to hamwe muno Teresa Desmond to hamwe muno Cairo Julius Merry Christmas mundu gwitwo Ruth Wage she watching from Jordan mundu gwitwo Di Maria Paul TBT ndani kabisa watching from Kenagofu Engineer Mose wa P na kigakiuga Saika watching greet all members of Destiny Holy Spirit Church Maili Saba Nairobi Apostles wa P nado age aige muno marathie na mbere na kwirorera guku gwitu gwa Kameme TV kereka rigireria turathie na mbere na gucokereria na nigetha tukorwo tukiona ni Christmas ikinyite ni ruo ruingi muno kuona ati aciari aitu no kurira mararira ndironire aciari ni matikaniirio riu nginya mararerwo nyumba ya kuru ndeciragia thungu nio matwaragwo nyumba ya kuru aciari aitu mararirira nyumba ya kuru na haha handu hetagwo Gikuyu makauga ni mateirwo ni ciana ciao we nawe ri ndwagiteire mamu wanyu na baba wanyu mario muci ni winukaga ukamagurira nguo cia goro na nginya matio ciekiragwo ciroretwo na kuri muthia wakora mekirite ugario na matiramenya rimbo ikoragwo nako twetereire aciari aitu magakua tumathike hau thutha wa nyumba riu ri twiha nigetha riri tukorwo tugikwira atiriri muciari waku mamu wanyu na baba wanyu ri handu ha gwetererwo kamuthikari no ukorwo ukimutwara tua atethi acerio handu handu hainywe kuinuka Christmas ri mwe mamu wanyu na baba wanyu matware handu hoteli o guku gwitu mathie methambire mathie mekwo massage mathie muone maundu matari mona marugirwo makene na makurathimithie na nikio twi ha muthenya wa umuthi na nigetha tuone mwanake ukoretwo agiciria aciari aitu na njira nene muno na nigetha tumenye atiriri ungitwara mamu wanyu kana aciari aku thabari na mbeca nini muno atia tondu thina ukoragwo atiriri ungi approach mahoteli mau makoragwo mena mbeca nyingi muno twina George Njuguna good morning thank you muno uhoro wa kiroko timoro ndakena muno ni gukuona tondu riria ndiraguthikiriirie wahura thimu ukinjira riciria riu ri ndirarorire thutha kahinda turari na rugano rwa ciari matetu na ndiraigua kieha muno ati andu metagirira muciari agakua athikwo na hau nyunjire wa nyumba macoke ma print t-shirt njiro ena bisha andikitwo goodbye shosh goodbye shosh goodbye mom we loved you so much ni kindu gia kieha muno na muciuri ucio akurerire na thina muingi muno mbere ndaya tutanamenya uguo ri ndukiambe mageithie kamera na mbemo mere witagwo atia umite ku na nigetha twambiririe we mwega muno muthikiriria wa Kameme TV hamaretwa njitagwo George Njuguna gwitu ni Murang'a County kuria kwa ino Murang'a na Mwangi wa Iria ni Mwangi wa Iria kana itu ni anyu kana murenda kumwe asa tutinge muno o guku ni kumite itura retagwo Gabori wow Muthithi nikuo waciarirwo ko nikuo ndaciarirwo ni mami na nyina wao ni mother na Patrick Nyeto wow na ngithomera Kirere primary ngithie Muthithi secondary kuria ndekire mai KCSE niguo ngiuma kuu ngioka guku Nairobi kuhaso yaku ya mbere yari iriku niĩ no ngomakia tondu niĩ ndekire information technology no riguo kuria hospitality yaingirire nani ni hau agweta haciari niki giathire na mbere ndauma kambere nĩ ndambirie kuhaso
guthondeka computer usihura doom niguo igemie niguo mohote gucirutira wira na imuhe result no ici mbeca twacietha ri ndiciragwo nyona ngethie niguo ukageria gusave akora ati nyona ngethie niguo mbeca ciraga mundu niguo ciraga mundu ugakinya December uraigite ngiri ciaku igana kana 50 niguo ugathie ugeka shopping ugatwarira mamu wanyu afanyu ukamutwarira kagoti na rĩngĩ ona mwaka ũcio ndwĩrĩga afanyu akamutwarira kagoti mamu wanyu nake akamutwarira gatop na dress na ndio makagura thuti ici cikoragwo cia label ici cia fashion design niguo tuciĩtaga gũkũ Nairobi agekĩra kahana ta harũkĩtie mũtu tondũ mũndũ ũcio atũraga mũgũnda agĩkũrĩmĩra icio nguo ndagekĩra maũi atũraga ciĩroragĩra hau gĩga Sunday best no nginya Sunday ona agĩthiĩ kanitha ndamĩkĩraga tondũ akĩrĩ na nguo iria mekĩraga uniform cia CW aragĩkĩra yake niguo na CMA na CMA oi Ngai rĩu kwĩ mwaka wa 2015 nĩguo twa introduce kĩndũ gĩtagwo Bella Safaris Bella Safaris ĩkaga ũguo ĩthiaga mĩkawa ĩka-negotiate deals na mĩkawa ĩgoka na rates nĩ tondũ nĩ tũgĩtwaraga mass group of people ũgagĩkora nĩ ũraheo discounted rates kuma hau tũkamenya atĩrĩrĩ nĩ ũrabatara transport we wa ngeci ũrarigwo atĩrĩrĩ ngũkinya atĩa Mombatha rĩciria rĩu rĩũkire atĩa kuma IT Njũgũna kuma IT rĩ nĩ kũrora ngona aciari nĩ magĩkire ndĩrarora ngona atĩrĩrĩ kuma kũrĩa nyumĩte gwitũ rĩ andũ nĩ kũigua maiguaga kwĩ SGR kwĩ kũndũ gwĩthambagĩrwo gwĩtagwo Mombatha na nĩ Kenya kũrĩ andũ mathiaga Masai Mara monaga news ũkoria ona ũngĩthiĩ ũrie kana ga Saradithiri ũkoria Masai Mara nĩ kũhota gũkwĩra nĩ kũndũ na kũu continent ĩngĩ ĩtarĩ Africa nona ĩgakorwo very shameful rĩu nĩ tũrageria gũkorwo tũkĩ upbring na kũgeria kũ empower andũ a mĩciĩ no nyende kũmenya atĩrĩrĩ tondũ gũkĩrĩ na kambuni nyingĩ cia tua Njũgũna amwe matwarĩte andũ Slay Queen amwe magathiĩ makahũrwo mbica makonanio arĩa angĩ magathiĩ magetha andũ anene nĩkĩ gĩatũmire we Uziro wĩcirie ũhoro wa aciari wangeci andũ anene rĩ nĩ kũrĩ kĩrathi kĩa andũ arĩa mehotete na arĩa matoĩ menacio no matiũ na kwĩna arĩa menacio na nĩmo twakire ũguo tũkĩrora tũkĩona atĩrĩrĩ rĩu niĩ rĩ Kenya ĩno rĩ no thiĩ ona wangeci no thiĩ kũrĩa guothe ũngĩhota mamu wanyu ũngĩmwĩra kĩrĩa kĩroko akinya athiĩ JKIA oe ndege athiĩ Mombatha no ahote ona ndangĩciria ona ndatakĩrĩ na mbeca bas rĩu weka ũguo we woyaga ũgoka ũkagũra mũtu na mũcere ũgathiĩ mũciĩ nĩguo wakinya mũciĩ rĩ ũkahe mũciari wĩra wa gũkũrugĩra ukiuma mũciĩ ũcio kumia mweri 24 nginya mweri 2 rĩ shopping ĩrĩa wekire na waninire nĩ mama na wacoka Nairo gathuti karĩa wamũgũrĩire kau ndagekĩra ndigũkũhenia arĩa mekĩra nĩ anini mũno nona koguo rĩ ĩka mathabu twĩmĩtaga na kĩmo gĩtagwo gĩthũngũ giving back to the society gũtangĩra mũciari ũcio ũtarĩ wathiĩ Mombatha kana ũcio wĩiguaga kwĩna thirĩ wa SGR na ndoĩ ũrĩhagwo na kĩ kana atĩ ĩhana atĩ ũmũingĩria SGR mwĩra ĩno nĩyo tũrĩhaga thirĩ ũrĩa wĩiguaga ĩno nĩyo tũrarĩhĩra thirĩ nginya tũhurũke ithuĩ twĩta Bella Safaris twĩkaga ũguo tũtikũheage hassle tũkuoyaga tũgathiĩ tũgakũgĩra o mũciĩ tũkoya aciari tũkamatwara SGR makaharũrũka Mombatha makinya SGR Mombatha rĩ makoyo nĩ ngari ĩngĩ magatwarwo mũkawa rĩ ũkamoya ũkamatungata rĩu cũcũ witũ ndĩmũtware Mombatha ĩni angĩndathima ayayaya ndũtige kuga ũguo na wangĩcira kengwĩra mĩkawa thikũ ici gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ nginya kũmenyerera ciana koguo ndũkaigua wĩna thĩna atĩ tondũ nĩ wakua mwana ndũgũthiĩ kũ have fun wangĩci nĩ kũ have fun because mĩkawa thikũ ici ena kĩndũ kĩretwo they are child friendly ti atĩ ndũgũthiĩ deep sea kuona thamaki kana gũtega thamaki na motorboat tondũ wĩna mwana
Hena mundu he hau rarora mwana riria watwara aciari Njuguna ri niki makenagirira mekagwo massage niki makenagirira muno tondu ni ukithiaga ugaikara nao ni makenagirira muno guthie kou mai-ini gwikwo massage ndo matigua icio matioe ni icio ni ndu Jojo itwe ko massage angikena anginogoka no nyita riu na ukithogera kou mai-ini na gukuona indo matari mona na kuigua maigua kana magithomire tene reptiles cia mai-ini gukuona boat iria-ini wiragwo ni iria riria etagwo Indian Ocean kuma riria mahinya maikurukirio Njuguna ri magikurukio matura-ini ri ni tuonete andu ni marageria gukorwo magicera o ene tondu tene tuonaga athungu Masai Mara gakiona no athungu marathie kundu Mombasa gakiona no andu athungu marathie andu ni mabetie kuhimbiria gukorwo magithie local tourism kana andu aguku magathie gucera ni urona thirikari ni gukinyanirie hau andu ni metekirite fiu kana ni atia kwagiria gukorwo gugikwo nigetha andu mahimbirie ugendi wa guku wangecira kengwire for the last 2 years andu ni ma embrace domestic tourism. It is very encouraging na ni uraigua mundu ni arauma taru weekend getaways no naga andu aingi muno maimaga Nairobi ni kunoga Friday o Murang'a kana Sagana kana Naivasha kana Masai Mara ugacoka Sunday icio ni 2 nights 3 days tumeta tucietaga weekend getaways ni tukoragwo na group packages andu 8 in a tour van ugatwarwo ko Masai Mara ugathi mukona nyamu mukona elephants mukona leopards indo ta icio guo na it is very encouraging ni tondu it is an eye opener tene twakiragwo twakionaga tourism tweragwo ni athungu itani ndingeciriria nyugathi no thie Panari Nyahururu niguo Panari ati ngome mukawa ucio no thiko ici ngukwira ni uthia kugakora even 70% ni Africans niki gitu niguo yoriku muno andu aria tondu ti othe mahimbiirie ri niguo yoriku andu makoragwo naguo a Kenya Kenyans makoragwo naguo yomwe iruta meciragia tourism ati goro muno mundu ndoe ati no athie twakionire athungu Njuguna tukionaga athungu na nio me mbeca magicera wangeci ni no uthie Masai Mara na ngiri kibao na to nginya urute ngiri kibao hau tondu no urute 5 kamwiria thabari yaku ikinyete urute ingi 5 no feel kido gitagwo philanthropic uge ni na family yakwa tutirakara Nairobi kana tutiguikara Murang'a umuthi turathie o Naivasha tuthie ku spa massage twethambire tunyuage gatagwo gato ka cocktail tuikarite etagwo swimming pool ini kanyita no akiona wewe na maundu mega muno turathie na mbere na kwaraniria na George Njuguna na ni wa Bella Safaris na athie na mbere na gutwira atiriri ati mutikainuke Christmas tafadhali mutikainuke Christmas aciari ni ihinda riao mumetereirio ati magakura makure mahuruke mumahurukie na hau nyunjure ni ihinda rianyu kumoya kumatwara handu na marakiuga atiriri ni ihinda ria kwaga gwitigira tondu muno mahoteli ici nene kiria andu aya atu akiria mekire ni kwaraniria na hoteli handu uri ungithio rihio wi wiki mbeca nyingiri magakurihia mbeca nini magatigirira muciari waku ni ainuka na irathimo igakugwira we mamu wanyu akaumona kurima na kunika mugongo na kwendia ng'ombe nigetha uthome acoke agwetagiririo Christmas uinuke muruge misavazi mucoke mukue mbembe mutige atari onaki ni ikereka ringi ria gukorwo tukicokeria ngatho aciari aitu maumagare mekwo massage menda guswimi maswimu ni makaheo furuta Jojo ito dia kae oburuta na ne Johnny urenda gukorwo kiaraniria na George kuhitukira SMS na no korwo kimuhurira thimu kuhitukira na beo ina maguru-ini ma TV yaku to ni Joy wina ciuria nyingi muno urenda kuria tondu ni Joy andu ti kwenda matendete ni umenyo matakoragwo menaguo tariu kuri mundu wina wija wa bururi ungienda gutwara mamu wao kuri mundu wina mbeca tareciragia cucu wao kana mamu wao kana tata wao no akorwo agithie handu na ni Joy riu ni ihinda riaku na nigetha urie Thini wa tour Njuguna twetereire thimuri ni moritu mariku mugeragira maundu-ini ma ugendi maundu-ini ma ugendi ni tukoragwo na riu Kenya na itu ni agire na so many taxations kumia ginya renewals certifications ya travel
matereba maitũ no nginya makorwo mena valid certificates ya tourism. Ndero terere kuri andu mambitie kuhura thimu reke tuoe nigetha tutigakorwo magitinia thimu. Hello. Hello. Wageci witũ ni kwega muno komu witũ kuhana atia? Tutire na ũrue. Muri o Malindi? Ndio mwena wa Malindi no mbura nyingĩ. Ni njega ni ya Ngai. Uyu njogo no urenda kumwira atia? Muthuri ũcio nĩ ndaigua arĩ na maũndũ mega agĩciria aciari aitũ wega. Nĩguo. No mahinda maingĩ nĩ twendaga gũkĩmakenia no ĩndĩ nacio mbeca igakorwo cirĩ thĩna. Nĩguo. Rĩu ũkwendaga kũũria atia? Ũkwendaga kũũria atia? Ngwendaga kũmũũria atĩrĩrĩ. Maũndũ ta macio ma kũruta aciari rũgongo kũmarena SGR na mĩkawa na Nairobi Mombasa rĩ. Ita mbeca cigana? Nĩ egũtwĩra o tũgĩthiaga na mbere. Okay. Mũkigĩe na mũthenya mwega na show yanyu nĩ njega. Thank you. Okay. Reke tuwe thimũ ingĩ, kena thimũ ingĩ. Hello. Hello. Hey, Karaja. Kuhana atia? Nĩndie na kaũru ngwendaga tu o kũũria kĩũria Ũria. Ndĩ mwena wa Thĩka. Kuhana atia? Thĩka nĩ kwega biũ no heho. Na ngũũria mũndũ ndaingĩra ũhoro wĩgiĩ hoteli ici nene gũtwara mũciari ĩngĩkorwo citambia cigana nĩgetha twanjie gũgĩbanga tene nĩgetha mũndũ ũrĩa ũcio wĩ haraihu nĩguo ahote gũbanga mũciari wake. Nĩ egũtwĩra. Na nĩtũragĩcokia ngatho mũrathimwo mũno. Amen. Yo nawe rathimwo. Amen. Reke tukorwo tũgĩthiĩ na mbere nĩkĩo hena thimũ ingĩ na nĩgetha tukorwo tũgĩthiĩ na mbere. We Wambui? Kuhana atia? Wega mũno. Ũyũ njogo no kwenda kũũria kĩũria kĩrĩkũ? Kwenda kũũria kĩũria rĩrĩ. Wega mũno. Tiga gwĩthikĩrĩria, ndũngĩthikĩrĩria na ũndore tondũ tũtingĩiguana. Horia TV yaku. Kwenda kũũria atĩrĩrĩ. Mũndũ ũcio rĩ. Andũ matige gwĩthikĩrĩria, ndũngĩthikĩrĩria no korwo ũkĩaranĩria na ithuĩ. Angĩkorwo nĩ ũrahũra thimũ ũgekĩra volume ya TV yaku thĩ nĩgetha tũiguane, ndũngĩhota kwĩona kwĩigua na ũcoke ũkorwo tũkĩnyitanĩra. Twathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na George Njuguna wa Bella Safaris na nĩgetha ngũririkanie ũrĩa arauga atĩrĩrĩ, arauga atĩ no ũkorwo ũgĩtwara mamu wanyu kana baba wanyu kana cũcũ wanyu kana mũciari waku o wothe kana guardian waku ũrĩa wakũrerire ũmũcokerie ngatho na kũmũtwara handũ hoteli-inĩ ti kũndũ kũraihu gũkũ bũrũri-inĩ na mahoteli makĩrĩ na thogora mũnini, magathi makarĩrĩria andũ, ũgatwara mamu wanyu thikũ ta ithatũ kana inya, agathiĩ agetubĩra, agathiĩ agethambĩra, agathiĩ agekwo massage, agakena, akarugagĩrwo kĩroko, agokĩra agakora maĩ mahiũ na nĩgetha ũcokie ngatho nĩ ũrĩa akũrerire. Mũthiaga mũgatũrana gũkũ inyuĩ mũthiĩte anga nĩ mũrathire haiki nakũ, anga nĩ mũrathire haiki nakũ, mũciari ũrĩa waunĩkire mũgongo agĩkũra agĩkũrĩmĩra we ona ndoĩ handũ tiga kambe na thibitarĩ harĩa athiaga kũgĩra ndawa cia cukari. It's very sad. Nĩ ihinda rĩa gũcokeria mũciari ngatho na nĩgetha nake agagĩkũra akinya mũciĩ agakaigua wega. Tũgũthiaga na mbere na kwaria ũhoro wa moritũ marĩa mũgeragĩra. Rĩu ngũkwĩraga ũhoro wa taxation Kenya all the way from Bella Safaris gũtuĩka licensed every year kinya ndereba witũ gũtuĩka licensed nĩguo ahote gũthiĩ game drives ĩgakorwo mathogora maingĩ mũno. Alafu na delays cia Ministry of Tourism mekwenda ma embrace technology nĩguo tũgatiga gũtinda back and forth. Mũtirĩ matuĩka kĩrĩa digital. Tita e-citizen. No twende ma embrace kĩndũ ta e-citizen nĩguo ũgathiĩ harĩa ũgeka atĩa? Mũtũraga maratathi ma kwandĩkwo. Rĩu nona rĩu turenda makorwo me digital nĩguo na ndĩrĩ harĩa ndĩrĩ ndaririkana license yakwa nĩ expire nĩngũhota kũrenew hau nĩguo kana ya ndereba wakwa nĩngũhota kũrenew hau ũtegũthiĩ kũndũ kwara raini itegũthiĩ kwara raini kana itegũthiĩ gũtinda kĩro mũnene ndarĩ kuwa saine agake ciathire ciikũrũkire nakĩona rĩu ũtiganu wa ũgendi wa gũkũ na wana kũrĩa nja wa bũrũri rĩ ũkoragwo wĩ ũrĩkũ? Reke tuge gũkũ ndũĩ nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ ya tourism ya mĩkawa nĩ kũrĩ
mĩkawa according to categories wĩkore 2 star 3 star 4 star 5 star ũngĩthiĩ kũndũ ta Dubai ona ndũngĩhota kũmenya difference ya 2 star na 3 star tondũ makoragwo na standard cia igũrũ mũno na services gwĩciria nĩ marĩ passion na reke tuge Kenyans nĩ tũgeretie mũno tondũ tũhotete gũpenetrate nginya kũndũ ta Europe, US nona ta to nĩ nyonaga mũgĩtwara andũ nĩ inyuĩ mũthiaga nĩ thirikari ĩmwethagĩra to nĩ nyonaga nĩ gũkoretwo gũkĩgĩa na mĩcemanio ya andũ ahũri a biacara magoka ta summit ĩrĩa ĩrĩga gũkorwo haha na mĩcemanio ingĩ inyuĩ to nĩ nyonaga rĩmwe kuona Bella Safari nĩ matwara andũ Egypt magatwara andũ Israel nĩ inyuĩ mũthiaga kwĩ negotiate kana nĩ thirikari ĩmũteithagĩrĩria reke tuge through East Africa community for example gũkũ South Sudan, Tanzania, Uganda, thirikari nĩ igeretie mũno gũtũma tũkorwo tũgĩpenetrate. Yatete ngari ya Bella Safaris tuavan nĩ kũhota gũthiĩ Serengeti, Tanzania gũtarĩ na maũndũ maingĩ. No thiĩ ũkome mũkawa ũcio no coke. No kũndũ ta Israel na Egypt nĩ tũkoragwo na strategic partners thĩinĩ wa mabũrũri macio arĩa tũhotaga kũ-interact nao online. Nĩ twakĩhotire gũtuĩka empowered nĩ internet twakĩhota kwaranĩria nao because they are professionals like us magatũnegotiatĩra on behalf tũgeka atĩa tũkamatũma kũu alternatively nĩ tũthiaga gũcera ona ithuĩ every year our staff especially best performing staffs nĩ mathiaga magĩkaga atĩa magĩsamplaga out no nyita nĩ ndanyita ta weekend ino kwĩna kĩ ũrathiĩ Morocco no egũthiĩ agĩkenaga rĩ nĩ agũsample out atwĩra atĩrĩ mũkawa agĩkaga marketing no nyita tũgakorwo na direct contact ndĩrenda warĩrie andũ tondũ ndagĩka citũ nĩ gũthira irathira wambe warĩrie andũ kamera ĩno ũmaririkanie nĩkĩ gĩtũmi gĩa magĩrĩire gũtwara aciari tondũ nĩ twĩkĩte reke ngĩkwĩre Njũgũna gũkũ tũtũraga twĩkĩte ng'ano cia aciari matiganĩirio andũ gũkũ matũraga macangaga gwakĩra aciari nyũmba matiganĩirio mauragĩrwo kũrĩ aciari tũronire Gĩkũyũ na kũrĩ mũndũ toĩ atĩrĩrĩ atĩ nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩtwara mũciari waku handũ warĩrie andũ ũhoro wĩgiĩ kũnyitĩrĩra mũciari to kwamba kũmũtwara tua kĩrĩa kĩheo kana kĩrathimo kĩrĩa wonaga nĩ ũndũ wa kwaga gũtiganĩria mũciari wambe marĩrie ũhoro wa mũciari no maririkanie nĩkĩ gĩtũmi kĩa maciari aciari ao wambere mũciari nĩ kĩheo kĩnene mũno kuma kwĩ Ngai ndũkariganĩrwo nĩwe ũtũmĩte ũkinye hau ũkinyĩte na angĩkorwo nĩ wĩhotete ndũkariganĩrwo nĩ mũciari ũtũmĩte wĩhote otherwise nĩ ũngĩatigirwo na kũu gĩcagi ũkĩrĩma kana ũgĩtaha maĩ na ndũkariganĩrwo kwĩnao marĩ okuo nĩguo na nĩ wega tũgacokagia ngatho tũkĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa mũciari ũcio rĩ mũciari twĩragwo nĩwe Ngai yake akaigana ya kerĩ tengio mũno nĩguo tũkameraga ona makaigua matigage kwĩra tarĩu mahũraga thimũ ndĩ Mambatha nĩ ngoka mũthenya mũna Mambatha ona ndangĩhota gũ-comprehend hana atĩa ciana ciaku tũcũkũrũ twainũka tukera shosho hii ni antelope hii inaitwa nona rĩu rĩ no nyende kũmenya atĩrĩrĩ rates cia nyu cikoragwo ihana atĩa mũndũ nĩ ta mbeca cigana kũrĩ mũndũ ũtangĩwĩ na mũhuko mũnene kũrĩ mũndũ ũngĩhota kũrĩhĩra kũndũ kũnene kũrĩ mũndũ ũngĩhota kũrĩha kanini rates cia nyu ciambagĩrĩria ha rates citũ rĩ ciambagĩrĩria 10,000 nginya no ithiĩ nginya ikinye 100,000 kũringana na kũrĩa ũrathiĩ na ũhoti waku na ũrĩa ũngĩenda gwĩka atĩa koguo ndĩna 10,000 no ndĩhĩre cũcũ handũ ala ũgũgĩthiĩ Naivasha ũkome ndukũ igĩrĩ nĩ kũrĩ categories maita marĩa nĩ kũrĩ 2 nights 3 days na nĩ kũrĩ 4 nights 5 days nona haya okorwo nĩ kũndũ ta Dubai rĩ waigua family yaku nĩ waigua mamu wanyu nĩ athiĩte gũkũ Kenya nĩ athiũrũrũkĩte ndũĩ kwĩ angĩ mehotete okay no ndarĩ akiuma nja wa Kenya nenda kũmũtwara Dubai wĩna ngiri 70 rĩ nĩ kũmũtwara Dubai na to nginya atĩ ũrĩhe ngiri 70 hau angĩkorwo ũgathiĩ January rĩ kana ũgathiĩ mweri wa ĩrĩ to kĩambie kũrĩha thaa ici nĩguo wow rĩu rĩ ndĩrenda rĩrĩ to nĩ njũĩ kũrĩ andũ maroria atĩrĩrĩ mangĩmuona kũ nĩ mũkorwo na Facebook muonekaga atĩa nĩ tũkoragwo Facebook Bella Safaris Limited nĩ tũkoragwo Twitter @Bella Safaris Kenya KE nĩ tũkoragwo online www.bellasafaris.com na no tũnyite na thimũ namba 0713
888 Rĩu rĩ wauga Bella Safari Facebook Bella Safaris Limited, Twitter Bella Safaris KE, Instagram Bella Safaris. Wabici yanyu ikoragwo kũ? Ikoragwo taoni haha Koinange Street. Building yetagwo Ratansi Education Trust Building, 4th floor. Wow. Rĩu Njũgũna rĩ nĩ getha andũ aingĩ makoragwo maigue tondũ kũrĩ andũ matanaigua na gũtuĩka nĩ mekuona Facebook live rĩ no nyende mũrehe gĩtangatho gũkũ nĩ getha andũ aingĩ makorwo makimenya tondu Christmas ni gukuhiririe kuhiririe tiguo ni mukuna na mundu wa marketing nigetha nake akorwo akimuteithiriria hau hangi ngai waku moyo akurathime muno ni undu wa gwiciria aciari aitu na njira nene muno tondu andu matimeciragia niguo tukuona na muthenya ungi nigetha twariririe maundu mangi maingĩ thank you nawe tugacokie ngatho mwiroreri ni undu wa kunyitanira na ithui na ningakuririkania Njũgũna auga atiriri Bella Safari ni maratwara aciari kundu mathi makene tigai kumeterera hau mweterere nginya riria makahuruka mumahurukie na hau nyunjure wanyu muthiage mugege printer gi t-shirt yanga na nguo njiru. It's very sad. Ni tha ici oe muciari waku athie akene na 10,000 tu surely we uthiaga ukanyua pesa cigana ugacoka ugekenia wi wiki muciari waku aunikire mugongo na ndungimutwara handu athie nginya ekwo massage akene aherugirwo irio okire ni ihinda ni riri na nigetha twigune na nigetha twigaire kirathimo na inyue mwatiganirie ciari anyu mutimaroraga ni gwakirwo marakirwo magikombagirwo magithiaga na guku nyumba cia kuru mumenye ngai wa muoyo no aramucuthiriria nawe noguo gatiganirio ndugathie haraya ni turacokereria na nigetha tukorwo tugithi thiini wa unduire witu ni tugukorwo tugicokereria ndiuka tukwamba gukorwo tugithi hiuka thoko-ini kana twereke twambe tuhiuke thoko-ini na nigetha tucokererie wi wa bata ndukaneire na ndukanemene ngai wa muoyo ni akwendete muno njitagwo Wangeci wa Kariuki.